Thaburi ya 91. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno, arĩhurũkaga kĩĩruru-inĩ kĩa Mwene-Hinya-Wothe. Ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ: Wee nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya, nĩwe Ngai wakwa, ũrĩa ndĩhokete. Ti-itherũ nĩegũgũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o na kuuma mũrimũ-inĩ ũrĩa mũũru wa kũũraga. Arĩkũhumbagĩra na njoya ciake, na rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩĩgitagia. Wĩhokeku wake nĩũgatuĩka ngo yaku na kĩĩhitho gĩaku. Ndũrĩĩtigagĩra imakania cia ũtukũ, kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya, o na kana mũrimũ ũrĩa ũceemaga nduma-inĩ, kana mũthiro ũrĩa ũniinanaga mũthenya gatagatĩ. Andũ 1000 no magwe mwena waku, nao 10,000 magwe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, no ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Wee no kwĩrorera ũkeerorera na maitho maku, wĩonere iherithia rĩa andũ arĩa aaganu. Ũngĩtua Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno gĩikaro gĩaku, o we Jehova, ũrĩa arĩ we rĩũrĩro rĩakwa, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũũru ũgaagũkorerera, gũtirĩ mwanangĩko ũgaakuhĩrĩria hema yaku. Nĩgũkorwo nĩagaatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũgitagĩre mĩthiĩre-inĩ yaku yothe. Nĩmagakuoya na igũrũ na moko mao, nĩgeetha ndũkaringwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nĩũgakinyĩrĩria mũrũũthi o na nduĩra, ũkaarangĩrĩria mũrũũthi ũrĩa mũnene, o na nyoka. Jehova ekuuga atĩrĩ, kuona atĩ nĩanyendete, nĩngamũhatũra hatĩka-inĩ. Nĩndĩrĩmũgitagĩra, nĩgũkorwo nĩamenyete rĩĩtwa rĩakwa. Arĩngayagĩra, na niĩ ngamwĩtĩka. Ndĩrĩkoragwo hamwe nake hĩndĩ ya thĩĩna. Ndĩrĩmũteithũraga na ngamũtĩĩithia. Ngũmũtũũria muoyo matukũ maingĩ nginya aiganie, na ndĩmuonagie ũhonokio wakwa.